Ndakika gwakwa wega na ngicoka ri gikorona kwina andu maingirie na maria macungwa when you are alone. Yes na riu ri meitu iyo ri ni meitu yari fani muno na no ni meitu ya njui na ni meitu ya menya akiria guthie kuoya tondu na matiari na bata na TV aca acio mari na bata na ri na ga system ndari nako ka radio ga system ndari nako kari na changer ndari nayo na ka mixer ndari nako etwa twa nyumba magikua tu magicoka handu amakue TV ri magikua kinyamu kiria gitigia computer gitagwo atia ki display ndagurite nigetha ndiricoka ngure CPU baadaye ndagurite ki display magikua ki magicia tari computer tari TV igwicia meranire nona ndio njega igwicia matiumite monete ya muthemba ucio aningi fortunately kana unfortunately ri iria ndakihuthagira yari Great Wall igwicia andu aciririkana ciari cia black and white utire Great Wall yo ni utheri wa gutuika colored ciari cia black and white ri no ithe ndugukiona ari magigikua icio ri kwagua ri gukiinuka ri ni undu umwe gukinya ni undu ungi na ukoragwo ithayo ri ni undu ucio ungi atondu thia waikora ati uria gwatinda tiguo gutigite kwitu maundu tugarurukire especially nyumba icio igwa cia mabashara ani uthia waikora akuri na maundu mangi tarwa na ukire uguo by the way na we bashara ni yolete tu maundu tu by the way ndanatuona nginya kuria ndanagikara hinde ndari bashara ugakoraga ati we mundu mwahitanirie nake no kimwira ndukana muona gwaku ringi na ndari mutumia waku aca akaire tu ugo mwathiite mukendana uri migereri-ini ya kugia mundu ya wendo na no agatigagira cabi ringi Saturday ugithie wira nigetha ugakora kahurite kiria ukahurite nguo no tondu Saitani akoragwo thiini wako mahinda kwa mahinda ri gathire gakirutithia cabi yaku duplicate gakoragwo nayo wakera reke nguteithie ngure wira gakuona guku gagutwara borithi gaikwira ni sawa ni ndi ndathie gathi gakahura mieri iri ngwicia akaigua wendo ucio ri ndware makuma ngoro ndware kuma ngoro ukiinuka ri ugakora nginya ni karugite na inde yo ri wirongi ukite nake kuma wa mutemeri iyo iri ari ngwathi ugakora ni gwakia thitima ugeciria no akarandi rodi uhingurire atonya kana meici kana ugeciria na nyumba tio ukiingira na wira ungi ukite nake ugakingura uria ukingiraga hingo ni ukuite kanyama kanuthu na tutania kamis kwaja ni kamis na tutunguru na tunyeni na tunyanya Pada uthi kurugaga murugaga kima ukiingira ugagakora ugakwira ati hi babe na wewe wina mirika kana Joyce ukwambiriria nako kana Jeri mwirake ukarigwa riu ningĩ ukwambiriria ku na ndoro wa mwihoro wa riku uria ati he urari nake muratigana ihinda itari kuraya muno riu no amenya ukwanja riu wa ukunda mugugite nake ndangeterera rugano mahiga ugatigwo na gaka ugikora githĩ kĩũrĩa kaguku ayo ndatiganire we nake kwani ndukanoke guku ringi kwera cool down kararia ke very soft cool down aja cool down wona nginya my girlfriend tuka nake nuona riu ni athie ni ora ni tondu waku wena ni uramenya ura wekire kotangicoka kuna andu acio makwendaga tene gakuria atiriri kario we thingi moto hanagira agwe kario we ino johana no mahitia mara wanjikire ni ndingikuhera ringi reke ndakurire ndukanacoke guku tabonjere kwa sasa vyo rutire ku cia kuhingura nyumba agakwira mambo ya kifunguo tu achana nayo mambo ya keys wacha tu hiyo nayo wewe tulia tu kwanza ukae kwa kiti kwa nini unaongea kama unasimama umekasirika kwa nini umekasirika yani kuniona tu inakufanya tu ukasirike
Kwani ukumbuki zile times? Sikuna wakati nilikuwa tu nakufurahisha. Niko kararia. Na ule kogu ale kumagara ri. Kana guthie ri. Ni undu umwe. Ni undu umwe. Gukinya ri. Ni undu ungi. Ukora gwithayo ukagaga hihari. Ni undu ungi. Tondu riu gacaja makau ri. Wonaga githikiririo nginya ni wocimeni wa buroti. Soja mumathai. Tondu ni uria gwathie. Acoka ona mundu mwaingira nake. Acoka acomoka tarithathi. Nawe ni wa muma thutha. Ukimwitaga kumwira babe nini hebu kuja tuongee, kuja nikupatie hii story. Na ndio wewe ndio weka atia. Ndio wa rugano ru. Ndio wa mwira kwe ungiura hari nake. It's not what you are thinking. Ndio kwina mundu rugite, kwaja kuranunga pirau. Karugite pirau na nguku gekumite nao gicagi. It's not what you are thinking. Ukimwira atia na ndio kuranunga nguku na pirau. Umira it's not what you are thinking. Wewe nduri murugi. Gacoka gakwira ati hi babe, karibu home. Na imagine utajira na cigo icio mauma haria murango-ini egweterereki gutire atiri watinda wega muthenya mugima na watinda wina cioneki nyingi muno na watinda wetereire tu o guthondeka muthenya waku nginya hwaini na ndikio gwitite ngirithi muhiki uria ukiri nake na wendete Saitani kumbe nake ukuhiria haku murango-ini muthenya ucio ni undu wa kurakara ri na uria gakurakaritie ri ugakoma giti-ini ugakoma uriri na iko ore na gete ni irigainie ogararo bure ogateithie Ogarega kuria pirao na nguku ukarega kuria kindu kuu ukarega kuria kindu nginya kuraku kau no gakuroga ni tondu uria mwatiganire ukimwiraga kesho morning the first thing early in the morning utoke 6 ikifika hivi geti kihinguro no wazimani na sitagurusha nje lakini werute gwire andu maundu maria manona gata bururi uyu makome maingi na mundu araregera na akaregera hau na ndari rondu ungi na akirite oro uguo agwetereire na hindi no yakinyire thaa cigana okire thaa 5 o wakura rocini indi atinda kuoka ingira nyumba na ni nyumba yaku uti mundu ungi uingiraga athambetie ngira kindu by the way ni wagutigitie athambie na we tondu ukaga we tondu gutire mundu ungi uraingira ri urutaga nguo giciganagirira ngo ni kahurite nginya macuka atiga utigitie mukondoro nawe inyu mugutigarite mugutigarite acoka waririkana uria uturite ukunguire tene wahotire gugatiga ni uria kari mwaki wa nyeki gwira kamukora hau arugite na gwikirira irio ndarona undu munene gwikira irio akaiga hau metha iguru we ukarega kuria we ugaikara hau na ukamwira kesho morning utoke the first thing in the morning riu okorwo we arume aria makorwo me hatari kwa usalama ri waikara kara cia nginya thaa thita cia utuku ri ukamwira athoge no aigua heho coka na uko nimesikia baridi soka tondu ukomire uriri ukoremire giti-ini macuka ni mahure koguo uti kindu gia kwihumbira ugwikirite kaburana waigua baridi ona macuka niwe wina mo riri ehumbirite namo akihurire na andika na andu na roriri wega uria we otaraga ya thaa 6:30 warikia kuona thenema cia Jackie Chan soka uko korega tuire ni gakomire by the way akomete biu no kigwa gakwira atiri ni sawa tu kama unipendi ni sawa tu nitangoja asubuhi niende kwetu nitaenda kwangu kesho asubuhi nitaenda tu but one day you will regret gwire okinya ni undu umwe ukoragwo i sawa ni undu uri ungi wa bata muno makiri wakora atiri andu Saitani akuigeire mutego utagota kuruga arongo kana etagwo polo mutigana etagwo atera wanyita mutungu karuga na kuria weo ukaguithia na gungu ndanona maundu ni ugakinya gwaku ugakora utigire utari mai watiga wahingurira sink utigo mai gutiki ugicomoka no wahingurira ndunarikana gwika atia kumihinga tondu uhingurire uma na ihenya wakora utiri mai ndunarikana kwamba kumihinga ikinya ithaa-ini ria 6 ri Saitani we gutaima muno ithaa-ini ria 5:30 ri mai magacoka no wanga ukihingire sink makanyam karia gakuhinga gatikire haria sink-ini sink kambiria gwika atia guita mai
Eginya 6:30 ri kana 7 itigetie kuota ri ukona thimo ya your neighbor aikuria nguragia atika wiria ngamura yehenyo na data town ni ngote ya ndenda kuoya matatu ndona mai magiikuruka ndabatania namo ndona marauma gwaku au ndigira sikita higete athiriri leo gweka atia na sabine ni ndena cio ugategera ugakinya gwaku tha igiri tigetie maito marageiteka hindi yo ri utire handu matari meo riri me bedroom ona megwethaga stairs mambate maremwo nimo macio beriko gutire handu matari na macoketi maku ukoragwo uigite thi indo ciaku ciothe uti kindu gitahite ukarara kuma wakinya thaa 3 kuma gia thaa 3 nginya thaa 1 cio tuko ndo maigo kambia mucuku kou thiri kare mucuku kindu kia mbere githiti kwamba gukana kanyamu karia gathima ga thitima itagwatega testa uikie mai-ini ore kana ni gwaka githiti kwamba kure mundu wa thitima ukena testa muikie mai-ini mugaikia mukera na ugenete gwika thite gwakia ri ni kure kuga itire na thina nako ni kihorire biu reke menyo ria gwika nigetha ndute mai na riu andu aria mathamba magira mahura nguo kikundu ngimona thaa ici mukahingura mahingura ukona mai uria mahana thawe wika mwi mojesi thaa 8 cio tuku ri andu maraigwo gita mai na ndo abagia kuru sakaga pa koguo ri kuiruka ni wega ona gukinya ni wega no gukora wi thayo ri ni ucio ni kundu uria wa bata ni kwega rugi makiria ngoyage oro ai kogo mundu awe mwathani ona i matatu-ini ta mundu ucio twaigua wa trench coat inukite o uguo atakuwa rwimbo ru ni rwega wacoka wakinya utahe mai mitungi 6 acio ni mari urataha ucoka ni urabatara wethe mopu nigetha ucoke uhure nginya kuria rungu wa iti ukeheragia iti rungu wa gitanda I'm telling you